Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Haha tũtũnganaga na ngũthi cia wonjoria arĩa marikĩte thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, makagiginyana, makaruta mawĩra ngũrani, na tũkona kaũndũ kamwe kana tũrĩ tũngĩhota gũthoma kuma na wĩra ũrĩa makoretwo marutĩte. Mũthenya ũmũthĩ ndĩna mwonjoria ũrĩa tũgũthoma maũndũ maigana ũna kumana na kũrĩ we. Ũndũ ũrĩa mũthaka na wa kũgucĩrĩria ũkĩoneka na maitho nĩ ũrĩ karũgano ka mwanya ga gũtarĩria rũgendo rũu kuma o kĩambĩrĩria nginyagia kũgacĩra. Maita maingĩ ũhoro ũyũ ũkoragwo ũrĩ wa mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa mwonjoria ahetũkagĩra angĩgakinyanĩra. Valentine Cake House ta ũrĩa yũĩkaine nĩ andũ aingĩ nĩ kahũa gathaka koimĩte mĩigũ-inĩ ya kĩwonjoria ĩrararaka. Ikĩrĩka-inĩ ritũ rĩa ng'ũũ cia wonjoria tũngana na Matthew Gathua ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno. Thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe na ndũkananyarare ũndũ ũgĩkunũka. Ũũ nĩguo Valentine Cake House yambĩrĩirie. Valentine nĩ rũgano rũnene mũno tondũ ndambire ngĩaga kũrĩkia thukuru, ndathomagĩra Kangema, ngĩgera thukuru form 5 fees ciaga. Na ndacokire ngĩthiĩ Mombasa, my uncle akĩnjĩta Mombasa ngĩandĩkwo wĩra wa gũthambia indo mũkawa warĩ South Coast. Ngĩthambia indo nĩho ndanjie kwĩruta wĩra wa keki, tondũ keki harĩa ndathambagĩria indo na metha ĩrĩa ĩthondekagĩrwo keki nĩ ciakaine. Rĩu ndarĩkagia gũthambia indo ngathiĩ kwĩruta keki. Hau nĩ ndarutirwo nĩ athuri marĩ akũrũ mũno gũthondeka keki. Kuma o ikinya rĩmwe nginyagia rĩrĩa rĩngĩ, ĩ no tũtarĩrie mogarũrũku marĩa wonete kuma o kĩhumo kĩanyu? Gatuka kau ndendagia ka mbaũ twendagĩria andũ anini mũno. Keki Mombatha ya ũhiki ĩma 9,000, ndoka gũkũ Nairobi ngakora ĩma 18,000. No ndonire rĩu kaba kũrĩa na gũkũ hena ũtiganu, kaba njũkĩte gũkũ nyandĩkwo wĩra njige wĩra wakwa. Tũcocoro twa werũ tũmenyagwo nĩ mũtũri waguo. Gathua nĩ aratũtarĩria wĩra wa Valentine Cake House. Wĩra wa Valentine nĩ kũruga keki mũno. Keki citũ tũrugaga na order mũno mũno. Keki iria twanjirie nacio kũruga keki ta ici ũrona gũkũ ng'emie igũrũ ciĩtaga forest cakes. Nĩ keki ĩthondekagwo wega, nĩ soft thĩinĩ, ĩna matunda strawberry kana grapes thĩinĩ, ĩgacoka ĩgekĩrwo cream, ĩgekĩrwo nĩ cream kĩa iria, ĩtagwo cream, ũgekĩra cream igũrũ ũkagemia na chocolate. Nĩ keki quality njega mũno. Ĩyo nĩyo speciality itũ. No tũkĩrugaga keki cia aina ciothe mũno mũno cia mohiki tondũ nĩ tũrugaga keki nyingĩ o makĩria ma 5,000 mweri. Mũgarũ na onjoria arĩa angĩ, kĩroto gĩa Gathua nĩ gũtambia ũgĩ wake kũrĩ andũ aingĩ, ũndũ ũrĩa wamũtindĩkire kwambĩrĩria thukuru wa Valentine School of Cakes. Thukuru ĩtagwo Valentine School of Cake ndamĩanjirie 2007 thutha wa kũmenya atĩ andũ matirĩ na ũmenyo wa kũruga keki. Wathiĩ kũrĩa nja wakora keki ĩrarugwo na ndamenya quality ĩrĩa ya keki twarugaga mũkawa gũtirĩ handũ ĩroneka. So ngĩ decide ona wathiĩ college iria ciarĩ kuo Akist Polytechnic, quality ĩrĩa marabundithia ndĩratwarana na ũrĩa maũndũ maracenjia. Koguo ngĩona tondũ ndĩracenjia rĩ, nĩ wega ona ni bundithie andũ angĩ meke atĩ. Kwĩragwo ũndũ ũrĩa mwega ndũgakue ũnyitĩte kĩndũ arĩ we, wega nĩ kũgaya nĩ ũndũ wa rũciũ. Rĩu nĩkĩo ndanjirie thukuru ĩyo ya keki. No tũthathaũrĩre kothi iria mũheaga arutwo anyu na nĩkĩ mũroraga nĩguo mũrutwo etĩkĩrĩke kothi-inĩ icio? Wa mbere yanjagia mweri ũmwe, mweri ũmwe nĩ wiki ta inya. Wiki icio inya nĩ ũkũbundithio, ĩtagwo basic, nĩ ya gũkũbundithia keki nĩ kĩĩ. Na ti gũtinda ũkĩandĩka maũndũ maingĩ, nĩ ũingĩre wanjie gũkoroga ũmenye. Koguo ũkĩnina wiki ya kerĩ ya gatatũ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũhotete kũ ice keki ya birthday. Arutwo akwa ndĩmeraga nĩ ta driving. Driving ndũtwarithagia ngari ũtukũ, ũbundithagio gũtwara mũthenya, no wamenya ũgakĩbundithio nginya gũtwara ũtukũ. Rĩu nayo no basic nĩ ya gũkũbundithia harĩa ũnyite basic ya keki. Kuma hau tũthiĩ ĩngĩ intermediate ya kuongerera ujuzi, he ĩngĩ twĩtaga advance. Rĩu nĩ wamenyire na nĩ wendetie keki cigana ũna wĩna challenges. Andũ aingĩ ona marĩ mekaga kothi ya mĩeri ĩrĩ magathiĩ, mendagia keki magoka makarĩha ĩyo ĩngĩ harĩa arakwama. He ĩngĩ twĩtaga master class. Master class nayo nĩ ya mũndũ nĩ oĩ gũthondeka keki, no athiĩ intaneti-inĩ na he kĩndũ kĩramũhĩngĩca, akarigwo gĩkĩ gĩthondekagwo atĩa. Onacio no tũmabundithagia. Marĩhi ma gũthomera gũkũ matariĩ ta ũũ. Marĩhi ma kothi ĩyo ona njugaga matiringaine na wĩra ũrĩa ũrutaga tondũ ĩkoragwo ĩ 20,000 kwanjĩrĩria kothi ya mbere, ĩgathiĩ kothi ya kerĩ 23,000, no ĩthiaga kothi ĩyo wathoma na 20,000, indo iria ciothe ndũkaga na kĩndũ, ndũkaga mũtu wothe wĩ kũu, wathondeka keki ũgathiĩ nayo. Njĩraga arutwo akwa keki ĩyo ndakũhe waima nayo rĩ, Ũthiĩ ũkĩheaga andũ kĩmera rĩu ũraruga keki, ũkanjia marketing yaku hau. Koguo ũkĩrĩkia kothi ĩyo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wendetie keki ĩmwe kana igĩrĩ. Nĩ kũbundithia mũndũ, kũbundithia ũndũ na ũthondeke keki wendie, na wanjie na andũ arĩa me kũu mũciĩ-inĩ, kwa cousins ciaku, ciana cianyu, wanjie kũruta mbeca ciaku. Koguo mbeca icio nĩ ũgũcithũkũma. Nĩ ngiri kothi yothe ĩkĩrĩka, mũico aingĩ marĩkagia na ngiri 50 50 or 60,000 thutha wa mĩeri 4. Kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ thogora ũrĩa ũkiumaga thutha. Keki cia Valentine Cake House ciendagio ũũ? Range ya mbeca ĩkoragwo kuma 1,200 kwambata nginya ngiri, rĩu ndĩrauga ũhoro wa kiro 1, nginya 2,500. Ithiĩ ikĩambataga kũringana na size ya keki. Na tũcoke nĩ tũthondekaga keki cia mohiki. Keki cia mohiki nacio twaragia mũndũ kũringana na budget yake. Ithuĩ tũhotaga kũbiti budget ya mũndũ. Kwĩ mũndũ ũkaga na 100,000, arenda keki ya 100,000. Ũngĩmwĩra ya 50,000, ũkwĩra ĩyo ti njega, agatigana nayo. Kwĩ ũkaga na 20,000, arenda ya 20,000, koguo tũkamũthondekera ĩyo. Ĩĩ, no ũgathĩrĩrie mũndũ kũingĩrĩra biacara ya keki? Wĩra gaka nĩ kega na nĩ karĩ mbia, tondũ nĩko ganginyĩtie hau na nĩko kahotete kũhotithia kũruta wĩra na gwĩka maũndũ maingĩ na kũrera ciana. Na mũno kĩrĩa kĩngenagia ti mbeca iria ũngĩthondeka, ta mbeca iria ũngĩhota gũtambia kũrĩ andũ arĩa angĩ, mũkũre inyuothe mwĩ hamwe. Gũtirĩ wĩra ũtarĩ thiri ciaguo. Thiri ya wĩra ũyũ nĩ quality, kĩrĩa kĩndũ gĩtagwo consistency, kũruta wĩra ũrũmanĩrĩirie kĩndũ kĩega. Ũcio nĩ ũndũ wĩ bata mũno thĩinĩ wa biacara. Tiuga ũmũthĩ kũhũra shortcut haha na haha hangĩ, icio nĩcio irathũkia. Kũrĩ we ũngĩenda kwĩgũrĩra keki ciao, ũũ nĩguo mũtaratara wa kũgũra. Gũkũ gwitũ tene thimũ no yahũthĩkaga kana mũndũ kũingĩra na magũrũ kũgũra, no nĩ tũhotete kuongerera mĩtambo ta app online na Facebook, email. Wandĩka wathiĩ valentine valentinecakehouse.co.ke, ũgũkora indo ciothe hau, gũtirĩ njĩra ũtangĩonda nayo. Kũringana na Gathua, gĩkeno gĩake nĩ kuona andũ aingĩ makĩona ũboco kũhetũkĩra kĩroto gĩake. Gwa kahinda gaka no ũtwĩre wandĩkĩte andũ ta igana? Niĩ ngĩanjĩrĩria, ndanjire ndĩ wiki, nĩ ndarugaga, ngagemia na ngatwara. No rĩu twĩna branches na branches Naikuru, Thika, Naivasha, Mombatha, Gĩtengera, Rongai, Nairobi. Twĩna branch cigana ũna, ciothe nĩ branch kĩndũ 11 kana 12. Nĩ hotete kuma kwĩ mũndũ ũmwe tũhotete kwandĩka andũ 300. Na ũtana wa mũhuko wao, Valentine Cake House nĩ mahotete gũcokeria mũingĩ ngatho na njĩra ya ũheani wao, ta ũrĩa Gathua aratarĩria. So far nĩ ndwarĩte ciana 126 secondary school. Thaa ici twĩna 17 ci secondary iria irathoma. Thaa ici twĩna angĩ marĩkĩtie university, ta he ũrarĩkirie last year with a double university, Kimathi Institute. Twĩna arutwo marĩkĩtie university maigana ũna, na he ũmwe twathomithĩtie na wĩ Australia, nĩ nurse Australia, tũmũrĩhire nginya gũthoma na she's doing very well. Koguo nĩ ũndũ tũrutĩte wa gĩthomo. Cokete oho tũkagĩa na children's home. He children home tũrũgamagĩrĩra ĩtagwo St Ruthma, ĩ Rũirũ, kuma kũmĩoya, kũmĩakĩra cioro, thitima. Rĩu tũgacoka tũkamakinyia level atĩ tũkamaigĩra ngũkũ. Rĩu marĩithagia ngũkũ, magatwenderia matumbĩ na mahote kwĩrũgamĩrĩra. Ũndũ wothe ũgĩciarĩka ndwaga mathĩna. Maya nĩ moritũ marĩa Gathua anatũngana namo thabarĩ-inĩ yake ya kĩwonjoria. Challenge nyingĩ mũno nĩ indo, ingredients cia kũruga keki, tondũ bũrũri nĩ ũrathiĩ ũcenjetie na indo ici nĩ irarehwo na ikagĩa goro mũno mũno mũno. Challenge ĩrĩa ĩho nĩyo tũgũkwĩrĩte ya competition, andũ makahũthĩra njĩra iria itagĩrĩire nĩgetha meke atĩa, mahote ku achieve goals ciao. Na rĩu ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ thirikari nĩ twĩkĩrĩre magoti maingĩ na maritũ, koguo ithuĩ tũrakorwo tũrarĩha magoti maingĩ mũno, angĩ nĩ competitors arĩa matararĩha magoti. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ watũikarĩra mũno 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 mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩ naguo challenge nĩ aruti a wĩra. Kenya andũ maigaga gũtirĩ wĩra, niĩ ndiretĩkia ũguo. Mawĩra nĩ maingĩ kũrĩ aruti, tondũ ta rĩu wagĩa mũndũ aruta wĩra, arũgamĩrĩra wĩra, ũkaigua nĩ athũkia wĩra. Ta rĩu nĩ ndĩrenda gũkorwo na branches, yagĩrĩirwo gũkorwo ngĩthiĩ branch mataũni maingĩ tofauti tofauti. Latest tũrahingũrire nĩ branch ya Meru, twĩna Meru ĩna wiki 3. Ũndũ ũrĩa mũritũ nĩ kuona andũ a gũthiĩ kũruta wĩra kũu, andũ mena kĩo, andũ mekũrũgamĩrĩra wĩra wega, matige customer na marũgamĩrĩre mbeca iria marathũkũma. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa challenge nene. Ningĩ tũgakorwo na andũ young metĩkĩtio no athomire gĩthomo kĩa university, arĩkia kĩa university oka haha wamũhe wĩra ndarenda kũruta. Koguo ũkona andũ maikara mũciĩ ena university degree, no ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩrutĩra na moko make. Kũhetũkĩra rũgendo rwake rwa mĩaka 25 rwa kĩwonjoria, ũũ nĩguo Gathua angĩtara mũndũ ũngĩenda kũingĩrĩra kĩharo gĩkĩ kĩa wonjoria. Ingĩmwĩra biacara ti hũthũ, na ndũkae gũkomba mbeca wanjĩrĩrie biacara. Wanjĩrĩrie kabiacara kanjia gũkũra, rĩu wanjia gũkahoera mbeca tũnini tũnini ũgĩgekĩraga. Thaa ici andũ nĩ mafrustrated mũno, makaigua na mbeca nyingĩ, makakomba mbeca nyingĩ, wĩra ũkarema. No wanjĩrĩrie kahora kahora na ndũkagĩe tamaa. Wĩra ũyũ wakwa no igua kuma ĩrĩa ndaingĩrire riko nĩ 1990, kuma ĩrĩa ndatigire wĩra wa kwandĩkwo, ndaikarire mĩaka 9 ingĩkahota kũrũgamia wĩra wakwa. Koguo mĩaka kenda ĩyo nĩ kũng'ang'ana ngahara ngaiga wĩra na gũkũ Komarock ũkahara na ũkathira ngatigwo ndirĩ kĩndũ no bado ngamĩrĩria. Koguo ti njani ĩkoragwo ĩ hũthũ. Valentine nĩ mahotete gũtambũrũkia motungata mao kũndũ ngũrani na gũkũ nĩkuo ũngĩmona. Naikuru twĩ harĩa Sokoni Plaza gũtũkora hau. Mombasa twĩ Digo Road opposite nduka ya Bata opposite Posta. Okorwo nĩ Thika twĩ harĩa kwĩna Naivas Thika, Thika Business Center. Okorwo nĩ Rongai twĩ opposite Tuskys Supermarket. Ũtamerithĩtie ndatigakũhanda kĩroto gĩa Gathua nĩkĩo gĩkĩ. Tanya wakwa nĩ atĩ kambuni ĩno ĩkũre mũno mũno makĩria. Nĩndahoyaga Ngai atĩ kambuni ĩno ĩgakũra ĩhane kambuni ĩrĩa iratũ ya Bata, atĩ waingĩra taũni ũragia Bata ĩha, rĩu waingĩra taũni yothe ũkoria Valentine ĩha, nĩgetha wone keki njega na keki reliable na keki quality. O mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa kĩmũtindĩkaga wĩra-inĩ wake. Ũũ nĩguo Gathua etĩkĩtie akĩruta wĩra wake. Number one, ndũkanakue ngoro nĩ ũndũ wa ũndũ ona ũmwe, tondũ mathĩna nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩrathima. Ningĩ ũndũ ũngĩ na nĩguo njĩtĩkĩtie mũno, which is my driving force, is nyita mũndũ ũngĩ guoko. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa nyendete na ũngenagia mũno, tondũ indo Ngai ndakũheaga ciaku wĩigĩre, akũheaga nĩgetha ũtuĩke mũberethi wa kũgayana na arĩa angĩ, na wagayana na arĩa angĩ akuongagĩrĩra ingĩ ũgathiĩ na mbere. Andũ marigagwo we no mbeca ũragĩa no nawe no kũheana ũraheana, gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio. Tuĩke mũberethi wa Jehova, agereria mbeca arĩtigana nawe wĩ mũhũnu na ũiganĩire. Mũndũ wĩna kĩoneki akĩrĩte mũndũ wĩna mbeca ũtarĩ na kĩoneki. Gĩtũmi kĩoneki nĩ gĩetagĩrĩra mbeca, no mbeca itietagĩrĩra kĩoneki. Mũndũ wĩna maitho nderagwo wĩrorere, mũndũ wĩna matũ nderagwo thikĩrĩria. Nĩ weyonera, nĩ weiguĩra. Ndĩna ma ndũnaga kaũndũ oro kamwe kana twĩrĩ wathoma kuma na mwonjoria witũ wa mũthenya ũmũthĩ. Na rĩu nĩ wakinyũkia ikinya rĩmwe rĩa kĩwonjoria na nĩ wagĩa na ũgĩ wa mwanya. Njĩtĩkĩre tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ, tũrore uge wa ũmũthĩ. Nĩ ũhũthũ kwambĩrĩria biacara mwena wa Uasin Gishu, kwandĩkithia biacara mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, na nĩ ũhũthũ kũheo marũa ma gwaka mwena wa Kisumu, oro ũndũ ũmwe na kũrutithia wĩra kandarathi mwena wa Busia. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ bengi ya thĩ nĩyo World Bank riboti-inĩ yao ya ica-inĩ ikuhĩ ĩgiĩ mũrutĩre wa biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Ihoya ritũ na itanya ritũ nĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũiguĩte na tũgũtambũre ta ngũthi ya wonjoria, nĩkĩo tũkũheaga mweke wa gũthoma kuma na ngũthi itiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgĩ ũcio wa mwanya na ũtuĩke wa kũruta wĩra na njĩra ya kĩyo. Tũtikĩrĩ twĩkĩrĩrwo hanini tu, tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra.